Ruhonge rwa mutharaba mutune rukiroka kwamba kambi mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha ya guteithĩrĩria bamĩrĩ iria ciana ciao irakuĩrĩire mutino-inĩ wa mwaki gutambũra mĩĩrĩ ya arutwo 16 ĩrĩa ĩrakinyirio mocarĩ-inĩ ĩno ũtukũ wa aramithi. Mĩhang'o ĩno ĩcenjetie na gucokio cukuru-inĩ wa utumishi mwena wa Girigiri, ta ũrĩa Joyce Cheche ũrĩa nĩ abithaa wa ruhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati akorirwo akĩmatarĩria. Today we were to come here to continue the process of taking the samples of DNA, and our teams came early very in the morning. They proceeded to Gilgil because that is where most of the activities are taking place. Now we have agreed because there is no viewing of the body that is taking place here. We go to Gilgil, the Utumishi girls, where we will take the samples there because all the detectives and homicide team are there. It is also part of healing for them to come to this mortuary knowing that their children are here, to come and see. We give them information because information is also power. Family iria ihutĩtio ikinyitwo nĩ gĩthagathago nĩ riboti kwaga gũkinyanĩra na oho kuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ aciari. Pia himu yangu ya kuja huku jana tukitoka shule, msichana wangu nikimchukua alikuwa sawa kabisa, but on the way akaanza ku develop some complications. Tukapitia Nairobi Women, akapitia kwa counselor, akapimwa kifua, akasemekana akona some congestions, and then akawa anaongea vitu unrelated. Yeah, she only told me that she realized that alisikia watoto wakiscream usiku kama amelala wakisema moto moto, akaona kikundi kubwa inaenda pande ingine inaenda pande ingine, na ile pande alienda waliweza kushikana wakasukuma hiyo mlango wakiwa wengi, and they were able to get their way out. Stephen Maina, mutabania wa ruhonge rwa mutharaba mutune Naivasha, augĩte mamũkĩrĩte mĩĩrĩ 16 na nĩ maharĩirie atarani a gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia kinya kũgĩra mĩĩrĩ o hamwe na arĩa marabatara gũteithĩrĩrio kĩmeciria. Ira nitwarehire mĩĩrĩ 16 kuma Utumishi girls twamĩrehe hamwe na team ya crime na yothe ĩgũkũ Naivasha. Twetereire any direction from the Ministry of Health and also the DCIO and pathologist the way forward. Thutha wa mothe kenda wa 10 nĩ atĩ bamĩrĩ cia ciana 16 iria irakuĩrĩire mutino-inĩ wa mwaki ĩrĩrigĩrĩria gũkũ mocarĩ wa thibitarĩ wa Naivasha kũrĩa mĩĩrĩ no igĩtwo, na rĩu aciari ene ciana icio nĩ maroria thirikari kũhiũhahiũhia mĩhang'o ya kũringithania mĩĩrĩ ĩyo kũrĩ aciari ao nĩguo mambĩrĩrie thabarĩ ya kũmathika o ũndũ ũmwe na kũhonia ironda cia ngoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mocarĩ wa thibitarĩ wa Naivasha gũkũ nĩ kaunti ya Nakuru, na niĩ njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.